wewe waigua guo kamenya guku kwina mwaki muno nie ndiraigua ngeneta ndariko wewe nie uigua ria ndiraigua guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tukahoya Ngai na agacokia mahoya na tugacokia ngatho ni aria makorirwo makihoera Kamande wa Kioi na tugacokeria Ngai ngatho muno mundu ucokeirio muoyo agacoka akarugama agoka na ni undu uria tumwendete Ngai arogathwo na arobarario tondu ni Ngai munene twina Kamande wa Kioi imagine haha tugithii na mbere ni njui kiria wetereire muno ni kuona Kamande wa Kioi ne guku na ni akenete muno na agacokeria Ngai ngatho no mbere ndaya reke twambe tugeithie Kamande is how very good ni tukenete ni gukuona ma tugwetereire muno mwana witu nie ni njui andu ni manyendete na nikio ndira Ngai thank you na hau tiaka na hau ndingiuma hau tianga andu ni makwendete muno ni marugama na nie ki mahoya muno ndio ndirari na ihinda iritu niguo ona runo marahoera niguo tondio ndirari kabo riu tuguthio kahora aria na namba Ĩmwe umere witagwo atia andingi kuri andu no ndikwiciria kuri andu matakui no mere tu nie njitagwo Kamande wa Kioi ni urainaga kana bani thuruari kanyau avocado guthebea kanitha-ini imbo nyingi biu cia ngaiha na ngoretwo itekuigua wega for some time no nundu wa Ngai ni muranyona ndina hinya riu no gacuru na gathubu na tutunda mundu wina gacuru na gathubu ni thii wira ungi ni twacokerie Ngai ngatho muno Kamande ni undu waku kana andu marahoire na njira nene muno ni undu waku na Ngai tondu niwe muheani wa muoyo atugirio na arokuhonia arokumio muno tondu ni njui kiria andu kiuria kiria kinene mena kio marauga niki gwathire na mbere nie ndekire uguo ngithii handu ngiarikwo ni mundu tukiria kanyama nake kanyama ka ng'ondu no ndithie menyaga ni ng'ondu ni ndiarathi ya ng'ondu kwa githukira hara ndathire guthondeka uri handu ha guthondeka food poison itorio ni food poison kaundu kangiarire cirigita 500 ri niguo ndanjire kuhurirwo ndawa itari na njira nyingi muno ngithecwo ndawa nyingi muno ngiciria no kuhona ndirahona no unfortunately cigithie cikiuraga higo ciakwa cieri so my problem started there as we are talking higo Ĩmwe yakwa ni rokerire iwe ngiri bado thanks to Jesus no egukira ona iwe ni ukirite nuthu tondu ni thiete dialysis maita matandatu na ria mugwanja ndirerirwo ndigwikwo tondu higo ni respondete uguo na tukiaria nawe turaria nawe ndina machini haha ya guthambia higo ina mibira ngithiete nginya ngoro-ini ya guthambia thakame hallelujah angikorwo ni Ngai arogocwo ndirathiete ihinda iritu muno no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu turigwo ngiaria thauti iyo ndauma thibitari yo kuonia ambulance ndatwarwo Nairobi West da collapse ambulance-ini miruki igithira na ngoro ikira kurugama so ndagitari na mamjamukirire mekaga maundu macio na haraka gwikira mipira ona mipira ya miruki mipira ya gara kanua niguo ngikoimirira ngaku ngigathi uguo ikoimirira ngaku cigacemania mwiri o majigaria kuhonokia mwiri waku niguo ndakiuma ICU for 4 days hindi undu iguaga no kuria ndathire ri ni thingi ni ndona ni wonaga muno ta Dinosaur mararwa itengeranagia irakwarwa kwigita ndigakue areka tutuike serious sorry ndimo yaku ndirarira aterere ate wewe tuika serious no turari horo wa mundu urari mũrwaru ati wonaga ndo ndonaga Dinosaur mwino ngondeanira ndirabiona ke nyita hivi mwino bino kwa hutia raini na mwathani yene ya hutio raini na mwathani ya hutio twalie riu tutoke serious wonaga ni horo wa ma ndakwira wekaga atia ni ndona indo iuka wira kwari kwigita ngakoma thi imwe nene na muno gikahituka ngokira haya nima no ni shaitani wanjikitie ku ndigiwa ni Ngai tondu kwa Ngai kwiragwo njira cia thabu na raika ona kwina ngahia cia githemba gikiri kuu ni kwa Lucifer ani gakigu muno tondu kuu tiguo ni njagire kwa ngiri warwa na Dinosaur thiko inya ugicoka ugiukira
ndikanokira ri ngĩgoe karũgano ehe ndakinyio thĩ ndambatio ICU macini ĩrĩa ndaikirio yathomire 97% nĩkuo nguĩte ndigĩtie tũtũ twĩrĩ ũguo na ndagĩtarĩ nĩoririe rĩu gĩkĩ nĩ kĩmondehere mwathani watigĩtie twĩrĩ tu point twĩrĩ ũtuĩkane wega oh my god ehe akĩũria rĩu no mwarehe athimo tĩ mathĩka mwahĩtũka KU no mũngĩ mũkio KU o ndarĩ ho mwathani Ngai rĩu no njamba ĩmwe rĩ ikiuga itũ nĩ kuuga nginya haha thĩ rĩ mũikie macini-inĩ macini nĩ yarengire gũthoma ĩkĩrũgamĩra 98 na 2 ĩgĩikara etereire ĩthome tu aikũrũke thĩ ere andũ acio nĩ twageria mũno gũtangĩra Kamande no nĩ atũtiga oh my god but tondũ Ngai atũra muoyo amen nĩ aikarire ndagĩka 18 ĩtathomete ndagĩka icio 18 rĩ niĩ ndarũaga na caitani nĩ ndona ndĩ mũnyite nĩ mũndũ ũranjĩkĩria kũnjikia handũ mũrango-inĩ warĩ mũhingũku niĩ ngarega ngamwĩra I don't belong here nĩ gũkũ tikuo gwitũ na ngĩnegenia Ngai ngĩmũria ai katwakinyania niĩ ndiagĩrĩirwo no ngĩcabũ tondũ wĩ thĩinĩ wakwa nĩguo maandĩko maranjĩra na ndĩ thĩinĩ waku hĩndĩ ĩyo mũraria hau rĩu tũraria rĩu na Ngai ũguo rĩu nĩ gĩteire rĩu ugaga nĩ uge anything ona wĩra igoti-inĩ wĩtetere ona ũngĩhota kũruta nguo moreri nĩguo wega rĩu niĩ ndanagenirie Ngai ngĩnegenia no nĩ aiguire tondũ twarunaganaga na ngoma ngona nĩ kanyita nĩ gakĩgu gatirĩ hinya gakaringa gakangucia rĩa mũico nĩ ndonire kĩndũ ta rũhĩ rwa gũtha kamũndũ kau nĩho ndokĩrĩire oh my god macini ĩgĩthoma 96 95 ĩkĩanjia kũ reverse handũ gũthiĩ na mbere ĩkĩanjia kũ reverse niĩ harĩa ndahingũrĩirie maitho ndaugire Jesũ nĩ mwathani na ndirĩ gũcenjia na ndingĩcenjia na kuma hau niĩ ngĩrutwo macini-inĩ nderirĩte na ngĩtĩkĩra Ngai na ngamũtua mũhonokia wa ngoro yakwa hallelujah hallelujah nĩ thutha wa thikũ inya thutha thikũ inya reke ngũrie atĩrĩrĩ macini yathomire 98 thikũ inya ndagĩka 20 ĩgĩcoka ũkĩ-reverse ĩkĩanjia kũ-reverse no hĩndĩ ĩyo yothe ndweiguaga ndiaiguaga hĩndĩ ĩyo tondũ ndonaga maũndũ mau hĩndĩ ĩyo mwarũa na gaka gakware rĩu ndagĩka hatwarwaga rĩ ĩkanjikie kũrĩa thĩinĩ niĩ nduĩkane fortunately macini ĩkĩanjia kũ-reverse ndĩreciria hau nĩho Ngai aingĩrĩire akĩona nĩ ndacaba mũno nĩwona rĩu ngĩmwĩra we okorwo nĩwe Ngai ũrĩa hoyaga tondũ nĩngĩkũhoyaga nĩguo tũtingĩkinyania haha nĩguo ũyũ no nginya akorwo nĩ Ngai ũngĩ bani o ta kana karĩa nyinagĩra bani kana bani tondũ ndũkorwo wĩ Ngai ũhana ũũ nĩguo ma anga nĩ aiguire tha Ngai tondũ nĩ arĩ tha nĩ aiguire akĩnjokia muoyo but with a purpose nĩguo ndĩciragia with a purpose ndĩmũtungate na nĩma rĩu ũrenda gũtungata Ngai nĩwe ndĩratungata rĩu no ngĩnjĩra gũtirĩ Ngai ndagĩgũtema na banga wega oshua rĩu rĩ ũrĩinaga cia Ngai of course ona rĩtigarĩ thauti ingĩkĩinĩte nĩ ũtungĩte nĩ kũria ndũngĩina haha ni thauti ũrĩa ndũkamake mwana witũ nĩ tũkaina rĩu kuma rĩu nĩ wahonokire niĩ rĩu ndĩ wa mwathani na ndĩrera andũ nginya maranũmagĩrĩra na tũrakoragwo nao kũu tũrakoragwo nao kũu nĩ mekuma Ngai ndangĩkũmba ũgacoka ũkue gĩkuũ bani gĩkuũ kĩa ivu imagine kaũndũ kanini tu kau ka kũrĩa kanyama gatoka gatuĩka mũrigo mũnene nginya higo cigakua ndĩwondire ndauma rĩ ndekwo test ĩngĩ tũrĩ andũ aingĩ tũkĩrutwo thakame cigĩtwarwo na kũu gũthiĩ gwĩkwo atĩa gũthimwo makĩhĩngĩcithania macini results kanyamũ gakwa rĩ makĩoya kamendeko ka mũndũ ũngĩ gakĩigĩrĩrwo haku gakĩmandĩkĩrwo haku result cia mũrimũ wongĩ rĩu rĩrĩa gokire rĩ na ndagĩtarĩ kĩandorire akĩrora etagwo Dr. Ngigi mũria mũndũ nĩkĩ ndũnjĩre nĩkĩ na niĩ ndinakĩhũra ngoro kĩu gĩthome kĩandĩkĩtwo hau Ngai nĩarahonia ngĩra Kamande ai mwĩra ĩ haha rĩ nĩ prostate cancer ngĩmwĩra na horerete tu tondũ ndingĩenda mbara ĩyo nĩ yaku namwĩrire ĩyo nĩ yaku ĩyo nĩ yaku niĩ ndikinyĩtie ũrimũ hau
Yo nĩ yaku. Reke nyambe njoe thimũ Kamande, ndĩraigua andũ mahũrĩte kũhũra. Hello. Wangeci. Yo. Tukumie Jesu Kristo. Tumukumie hingo ciothe. Rĩu ngũĩ na ititheka kwa itithĩ bati gũthekwa no ũgaturagwo na mĩtheko. Kamande ahana ũguo. Ndakwĩra gwĩ mũndũ bani nĩ Kamande. Kamande nĩ bani. Nundu ona kana kawai ni befane ni itithĩ bati gũthekwa tondũ nĩ cia kĩeba. Mori tukithekire ona tũrona no kora theka tukagwo na tuya tũtheke. Nundu tutire twegwo Kamande arauga. Rĩu mwĩrĩ ũndũ ũmwe. Saitani na ibuba kwa bau. Marĩ na Saitani Dinosaur. Kamande. Baba. Ni unjita wa kijana msafi kuma kia mutugo. Kia mutugo ndio kowe. Kia mutugo kono koyo rari kumulenya ungi no ni twake ni undu wa gukuona. Nĩ ndĩrokĩte mũgithi. Ni nyurokite mugithi na ni turakena ni weo. Na Ngai na undu munene muno aragwikira na nukumutungata. Batiangwire. Njĩra. Utongane waku rĩu nĩ bĩndĩ rĩu ũrĩ ũkuona. Ũtonga. Mega rĩu nĩ bĩndĩ ũkũmona. Tamba ũtige atĩ wauga nĩ nguona ũtonga. Kĩbeti. Wauga nĩ nguona ũtonga. Rĩu nĩ gũcoka gũteithia mũno Ngai akũrathime. Thank you. Reke tũthiĩ na mbere. Hena thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci mwega rũciinĩ mũthĩ. Nĩ kwega mũno ngura kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno gũkũ mwena wa Thika. No gũkena mũno no wakĩigwo mwone muoyo na nginya wĩra nĩ ũremire. Nĩguo. Nĩ gũkena mũno. Kamande wakĩigwe mwega? Nĩ mwega mũno brother. Ngetwo mbura wa Thika. Mbura wa Thika. Nyendete nyĩmbo ciaku mũno ta rũrũ rwĩragwo rũrũ rũigaga cambĩki waku gwĩtio soda hehu. No ndiarĩ serious. Tukagaria gwĩtia ndiarĩ serious. Au rũgĩrĩra. Andũ tũgacemania Juma. Juma tũgacemania rũciũ. Na niĩ ngakũrehera rutini tuokane. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu reke kiuga atĩrĩ nĩ Ngai nĩ ma. Tondũ nĩ ndagũkũruta hau arakũrutire. Thank you. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho. Amen. Ni. Tamaka. Nĩ ngatho mũno ngura wa Thika. Reke tuoye ĩngĩ. Hello. Wangeci mũrĩega. Nĩ kwega mũno. Ngĩthire mũno Kamande wake arĩ hau. Niĩ ndĩ mwega biũ. Rĩu kuma maĩ mahiũ rĩ. Warĩ na mũndũ wĩtagwo Baby Malaika. Baby Malaika ndũkĩarie. Rĩrĩa Kamande wake atĩrĩrĩ. Nguru ndwari yake rĩ. Niĩ ndamenye kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Aingĩ nĩmaugĩte atĩ ndangĩtobora. Nĩguo. No ndakena mũno kuona arehetwo gwa Kameme live. Nĩguo. Ona mũtumia wakwa anjĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ amwendete mũno. Atĩ athika mũthenya arehete mũgithi haha maĩ mahiũ handũ hetagwo Maku. Mũtumia waku nĩ endete Kamande. Hau hena ki. Onde biũ. Reke tũthiĩ na Thithia ithayo. Hau hena ki. Reke tuoye ĩngĩ. Hello. Kameme TV, my sister, hello. Hello. Ukiena uri ni msanii kirosi kuma mwena wa maĩ mahiũ Naivasha. Ariĩ na Kamande. Kamande wa Kioi-Ndiraruire nake brother. Ndirĩ na ũru mũriũ. Wewe sawa nĩ ndakũrutĩra ngũbia Kamande ona okorwo ndirĩ nayo tondũ gũkuona wĩ hau ũguo nĩ kĩama kĩnene tũgacokeria Ngai ngatho Kamande. Ngũbia ndĩrakũmakia ona niĩ ndirĩ. Reke tũikare tũtarĩ nĩgetha tũtĩye Ngai hau akwaga ngũbia ona tũtingiuga hau nĩ icio nene. Nĩ biũ. Na rĩrĩ Kamande. Rĩu tondũ nĩ twakuona rĩngĩ rĩ. Niĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre rĩu ũke na rwĩmbo rwa kũria thũ ciaku atĩ Ngai arĩ o muoyo. Nyĩmbo ciho. Ona okorwo nĩ tũramenya ndũrĩ na thũ nyingĩ Kamande rĩ. Nĩ tũramenya rĩu hau Ngai aragũtwarĩte nĩ tũramenya kĩũndũ kĩrĩa ũgũka nakĩo nĩ kĩũndũ ona ithuĩ gĩgũtũcanjamũra twĩ macambĩki aku. Thank you. Koguo Kamande ngakũwish all the best na wewe andũ arĩa tũramenya nĩ megũikara mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ mĩingĩ tondũ Kamande mwena ũrĩa wetawe ũrutaga wa kũnyitĩrĩra bũrũri na mwena wa ũini na mĩena ĩno ĩngĩ Kamande nĩ wĩra mũnene mũno. Thank you brother. Na nĩ tũrahoya tondũ ithenya rĩa mũndũ tawe kuoneka thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩkĩonekaga ũguo koguo I congratulate you Kamande. Thank you. Na Ngai wa muoyo akũige kahinda kanene mũno tungatĩre andũ aingĩ mũno. Thank you brother. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kwaria na Kamande. Ndiũĩ kana gũkĩrĩ ona thimũ ĩngĩ tuoye ĩmwe ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello.
Halo we, wageci. We, niki? Kwa watia? Gutire na oru. Ucio kei wa Naivashai. Ndeithiria ndungata ĩyo hau ndungata. Ni ucio. Mwathani akumio. Amen. Nĩndakena mũno nĩ kũigua nĩ wacokire mwana ũyũ witũ. Akagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ-rĩ. Ikara kwa Ngai wĩtĩkie kwa Ngai gũtirĩ hathara. Kũu nĩguo. Na Ngai nĩahonagia mĩrimũ yothe. Nĩndakũragĩra mũno na rĩrĩa ndaiguire wĩ mũrwaru nĩndakũragĩra mũno na Ngai agũteithie mũno. Thank you brother. Nĩgetha tũtungatĩre Ngai ũyũ tũtũragĩra rĩu-rĩ. Rĩrĩa gũkorwo na event ũgagĩta Kei wa Naivasha nĩngagĩkorwo na rĩrĩa ũkũruta nyĩmbo ũkĩrute nyĩmbo cia kanitha nyĩmbo ikũmĩrĩria andũ na mamenye atĩ Ngai nĩahonagia na Ngai akũrathime mũno hau studio mwena wa Ngeci gĩa inaco njega nĩ Kei wa Naivasha. Nĩguo nĩ ngatho. Nĩ ngatho reke twambe tũtige kuoya thimũ ingĩ ndĩraigua nĩ nyingĩ mũno reke twambe tũkorwo kana tuoye ĩngĩ ya mũico. Hello? Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ngatho mũno Kamande. Thank you. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai tũrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũcokeria we tondũ nĩ tũkwendete mũno mũno aigua nginya mũtumia ũcio nĩ akwendete na nĩ ũndũ wa maũndũ mega ũthiaga na mbere na gũtwĩkĩra na gũtũkenia twatiga wĩna prostate cancer. Niĩ ndaregana na nyamũ ĩyo rĩ ndagĩtarĩ ũngĩ warora mũrwaru ũngĩ rĩ nĩwe specialist wa maũndũ mau tondũ wakwa rĩ nĩ specialist na rino oro wa higo na nako nĩokire akĩrora result akiuga how old is this man akirwo 46 years akiuga I differ with these results kabisa. Repeat the test. Na hĩndĩ ĩyo nĩ werĩte ndagĩtarĩ icio nĩ ciake. Nĩ ciake. Ngĩmwĩra nĩ tũragũrire. Njogoo ũcio nĩ okauga rĩu mũthi mũcokere rĩrĩ ndongũrire. Nĩ acokerirwo nĩ agĩũka wega tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Amen. Tũmitego tũu tuothe rĩ reke ngwĩre gũtirĩ mũtego wa ngoma ũkĩra kabiti ĩmwe tũigana ũguo kũnyiha. Tũmitego twa ngoma. Gũtirĩ mũtego wake ũngĩtega tũigana ũguo. Tũnyamũ twakorwo 50 irũga rĩmwe. Koguo agerania na nĩ tũmitego tuothe twarehana naigua nĩ ngoina tauti nĩ ora nĩ ũcio niĩ Ngeci witũ for the last 25 years ndĩranyua njohi itegũtara maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩratirĩ ithabu rĩakwa ndĩrona nyuĩte 30 million shillings. Ĩyo nĩ nyũmba ya ngoroba Nairobi taũni tiri barori na gũkũ rũgongo kwĩna mbunge njohi ĩrĩa nyuĩte 30 million nyuĩte mbeca nini nĩ 2,000 mũthenya nĩguo no ndiratara Friday ndirathiaga ndaci ngarĩhwo 100 ngarĩha ndokwa ta 40 ngatigwo na 60 no nginya ũkande na 40 nĩguo tondũ mũndũ anjĩraga wake nĩ watuĩkire ngati mũno goro ũmwe hewena kĩrĩ na kĩbeti akĩngũrĩra kanuthu heo kiro nĩ ũrebi nĩ caitani tũmĩtego tũnini nona mathara macio mothe ndatara rĩ moka milioni 30 no ndiramatara nĩ hathara maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Ayubu arĩkia Ngai arĩkia kuona ũthingu wa Ayubu na ũrũgamo wake thĩinĩ wa Ngai amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ koguo thate ngũrĩhwo thate times 7 nĩ cigana nĩ 210 ũcio akĩrĩ Karen na ndaigua mwĩroreri uga ũhoro wa kĩbeti handũ he mũndũ wanjĩra nĩ ngũtonga ũcio kwanja ũcio nĩ mwega ũcio nĩho nĩ ma ũcio tondũ nĩ ahoera wega no ndĩmũige handũ acitarage tu ũcio ndangĩkua ũcio mũndũ mwega rĩu rĩ nĩ kuga nĩ watiga njohi niĩ ti njohi ndatiga nĩ indo nyingĩ ndatiga na maũndũ maingĩ na nĩ wega kumbũra Ngai na njari ũhoro wa Ngai niĩ ingĩgathiĩ kĩrabu-inĩ kũina ngathiĩ kũina kĩgoco tondũ no ũthiĩ ũgoce na arebi 50 20 rĩ moke mwena witũ no ndigathiĩ kũina ndaci ĩrĩa tũrainaga nyĩmbo cia kanaba nĩ ndũkaina nĩ kana nyĩmbo cio rĩ reke ngĩkwĩre nĩ kũrĩ nyĩmbo cia ndaci na ndaci rĩ nĩ nginya gospel Daudi ainĩire Ngai nguo cikiuma nguo citingiuma ũkĩina na kanua gatheri wĩkaire thĩ nĩ ũgathũngũtha oko ya kũgũrũ nginya Ngai akaigua wega gacoka agĩũkĩra wĩnũi nguo nĩ ciumire no ndũngĩikara thĩ ũguo gũthiĩ gĩathĩ-inĩ na Ngai kanua gatheri nguo ciumire ona ũngĩina mĩaka magana ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nyĩmbo ciothe nĩ ndaci rĩrĩa ũrathũngũtha no nĩ kũrĩ nyĩmbo cia kũthathaiya Ngai na cia kũgoca Ngai na nĩ kũrĩ nyĩmbo cia mataro ici tũinaga ta rĩu nyĩmbo ciakwa ciothe nĩcio mwahũra harĩa nĩ mataro
utire rwimbo ri waigua nyinete ngauga Saitani my brother Saitani best yakwa tucemanie hwaini nikuo ndie nyinaga kana fani yuguo ri tukwiru ndaine tukwiru aria megete tukwiru ri ni makenaga tondu maringirwo ni ithaa muno ni macirite negere ati matonga githie gigite maigua go ni macokageria guoko riu ri koguo nyimbo cia mataro no guthii na mbere nacio nguina ndinaga kuria necessary kuria kwagirire rwimbo rwa bururi no rwadaci ndungia kuina riu uhuru waingira ri riu rwimbo rwa Ngai nguina rwa kigoco ni rwimbo rwa gukenia andu na kwira andu tucokerie Ngai ngatho ni undu wa uhuru wigate kuingira na kungithia uria guothe kungithia thiini wa bururi tutiramaka bata ni thayo no ni uri inaga cia Ngai cia kuthathaia Ngai icio ni cio nguina nyingi ta githeri niguo Kamande ni uri mutumia na ciana ni na mutumia my first born ni KDF my second born areka engineering ya ndege niguo wa Jomo Kenyatta akaire tuge form 3 akathie start 1 niguo kana kwa kala makakuhinga ndi kikakanyirite kuburi no ri hena kanya ni guthia ukaigua riu yona nyama ni ita mundu riu ri umuthi tutikwariria uhoro waku muno ni tugugwita twariria uhoro waku tondu kindu kiria kirendete andu mamenye ni kuhuna gwaku na murimu waku na ni njoni no turiaririria hihi muthenya ungi ndirenda wariria andu githurano tukite ungimera atia githurano giki ri wangeci witu ni kiritu muno na andu matikahuthiririe mauge ni tucindite makaga kumira that is one point niguo andu makoimira kwa uingi tuthurane tondu ore warire raini ukioya kura tiga kuhererio ni gatoro niguo ukira uthi ware raini uikie kura tondu kuni ku practice right yaku niguo na kwa uikia kura ni kuonania wathura ucio ungi utarenda ku niguo kwa uikia kura kwa andu no mokire andu 47 counties tumira ithuothe no njamba ni kuona na njiriri ngaja igathira niguo tweherie ngaja ici ciho ati kuhana kana kuhana andu mathurane no undu ucio ngawangeci na ucio no ngie tuhoe Ngai muno atuikurukirie muraika wa thayo niguo andu maikia kura magathio micii kuhuruka metere results tiga wikia kura waicoke wihogora wire ungi oithano ni ndina banga ngora haria nja ni ndina tho ukorage ungi muti iguru ndena banda atu ni mebangite ndio ndio tire banga atia niguo ithuno wikia kura na kuinuka mundu agire gakima niguo na gasembe kega mundu wari erore TV etere results Rucio. kira gikoimira ri nikio gitu niguo kira gikaumira thayo ni uru muno kuona andu magita thakame toria twaitire thakame mwaka ucio na hihi tukirikiria wina igongona ria gucokia thayo ya gucokia ngatho ndina igongona ria gucokia ngatho tondu biro yakwa wangeci ni yanenehire muno niguo tondu ICU na kina operation icio tena riu ni major operation ndina machine hona ikihuburia no ngonie niguo biro yakwa ni yakinyira 2.3 kadira ndari nayo insurance ri yarugamagira milioni imwe niguo ugo ndina deficit ya 1.3 riu andu aratako maranjira thondeke kaundu majuka na kire mundu nakio hari homeland ucio kuma thaa 11 na riu no amenya ko kama no iko umana kana no guikiria tungia guikiria pesa dinako dina pay bill number and 896632 896632 896632 wona ya gutia account name wona wandika tukigo wa Kioi nikiiganu no ni irarikia wa Kioi medical fund niguo mwana witu Ngai ni akwendete muno na ndirenda tuoye thimu 2 kana 3 nigetha tuthie na mbere na kurikiriria hello muriega turiega muno kuhana atia turaria na ukuma mwena uriku Jitagwo Jedidia kuma Karati nai Ndire kijari na jamba ya ruri alia nayo ni ucio hau baba kwero atia ndire na urunie Ngai arokuiguoya tha na guturia muno nikenagi ni creativity yaku thank you ndamenya rucio na igongona inene muno hari homeland Ngai ni akuhotanira na okenire te video yo akenagira kwa kamemeira ni ndamenyire kwa kamemeine ani roka kwa kameme TV ngo ndatangathira ndiramera biro kire nigetha aria matakata uikinya makiguteithiririo muthi na Ngai akweinya thank you
nĩ ngatho mũno reke tuoye thimũ ĩngĩ halo Halo Kamande TV gaka kameme mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ tũraria na Njoki kuma Jerusalemu ndĩrenda kwĩra Kamande atĩrĩrĩ njĩra nĩekire wega mũno nĩguo na Ngai amũteithie thank you rũciũ twĩ hamwe amen nĩ tuoye ĩngĩ halo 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 tũraria nao tũraria na Ines Gĩthogori kuma Rũdiani Rũdiani kwerwo atĩa kwaga biũ geithia Kamande ndagĩithĩka mũno ũmwĩre nĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ ndiroyete na harambĩ na mũcokere ndambĩ icio cia pĩmbiri wega nĩguo tondũ ithuĩ twĩ kũraihu tũtingĩhota gũkinya na kũu na nĩ ngamenya ũguo na nĩ tũrona ũrĩa hana nĩ tũrona na tofauti nĩguo na tũkamwĩra pole mũno niĩ ndamuona ndaigua taingĩrĩra ndũkarĩre mwathani nĩ amũcoketie muoyo no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩguo nĩekũgĩa na hinya na nĩegũcokereria na nĩegũtũhe ndũmĩrĩri iria tũheaga njĩra amen hau hambiri mũtikariganĩrwo mũgĩcokera nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kangĩ au noguo tũgwĩka thengiũ mũno tuoye thimũ ĩngĩ halo halo Hello. tũraria na kuma mwena ũrĩkũ no nyihanyihie thauti ya TV yaku hello tũraria nao Njĩtagwo Njenga kana Wagĩthu kũhana atĩa mũtiĩ ũru aria na Mr. Kamande Mr. Kamande nĩ ũcio gwero atĩa kũria niĩ rĩa mbere na kũrana nawe rĩ nĩ harĩa ICU ũkĩte kawoci harĩa ndahona na ũru ngatũga mũno tũtiramenyete na nĩ tũgagĩũka tũgakĩkorwo twĩ hamwe nĩ ngatho mũno reke tuoye ĩngĩ halo gũtirĩ na ũru mwana witũ tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ ũcio nĩ mama Ramek Thĩka mwatũkĩrie kĩ gũkũ no thayũ mũingĩ aria na Kamande Kamande nĩ kwega mũno rĩu marĩ ndaigua karũgano gaku ndagaciugo ndaiga no njĩrire Ngai nĩ thengiũ angĩkorwo nĩ akũrutĩte hau thengiũ tondũ ũguo ti kawaida amen na ũndũ ũrĩa ingĩgĩkũhoera rĩ nĩ Ngai agũtũrie mwena-inĩ wake amen na ngũkwĩra atĩrĩrĩ ume nja ũtare njata cia matu-inĩ wahota rĩ ũcio nĩguo mũigana wa irathimo ciaku no nĩ hwaĩ-inĩ njata nĩ hwaĩ-inĩ njata ciumaga hwaĩ-inĩ rĩu ti thaa ici nĩguo nona thaa ici korwo no ũhote wandĩke kĩoneki gĩaku na kapitoreta rĩ kila mũndũ agĩthome hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ harĩa umĩte rĩ nĩ haraihu nĩho haraihu na ndũkanerirĩri kũhacoka thengiũ halo Kamande TV gaka ka mũthĩgi wa rũrĩrĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũhana atĩa na nũ tũraria nake mũkaina gatheru kuga kamaĩ handũ hetagwo rwa bũrai na tũramwĩrorera hatĩ handũ hetagwo ha Edward wĩna njeci yothe na nyambe ndĩmwĩre kameme igũrũ mũno gũkũ mwena ũyũ wa kamaĩ kabisa ndendeithie mũthuri ũcio wĩtagwo Kamande nĩ ũcio kũhana atĩa brother njagĩrĩte biũ baba ũkaina gatheru kuga kamaĩ handũ hetagwo rwa bũrai na niĩ ndakena mũno nĩ gũkuona nĩ Ngai na ndona nĩ Ngai agĩkũrumbĩte riri ũngĩ nĩguo na nĩ tũragĩkũhoyagĩra mũno twanjia ciothe ya kamaĩ rĩ nĩendete nyĩmbo ciaku mũno thengiũ nĩ tũrakwendete mũno no Ngai nĩoĩ gũthiĩ na mbere agĩgũteithagia kahora thengiũ mũno na nĩwagĩikio nĩ njeci yothe ya kamaĩ na mũthuri ũkwendete mũno wĩtagwo Pi nĩ akũgeithia mũno handũ hetagwo mũthuri ũngĩ wĩtagwo Warũĩ thengiũ mũno nĩ tũkwaria nĩ ndageithĩka mũno nĩ ngatho mũno na njeci ĩyo ĩgĩgĩtũme kĩgĩikie kĩndũ nĩ ũndũ wa mbirũ cokera namba ndiũĩ kana tũgũkuoya namba hena thimũ ĩngĩ kana tũthiĩ na mbere njeci ĩyo ya kamaĩ rĩ mũthuri ũcio auga nĩ ĩranyendete mũno hau no nginya athondeke nĩ nyendete mũno ndihurũkĩte social media nĩ marandĩkĩte Kioi rest in peace Kioi thiĩ na wega
Kioi-inĩ kĩrateire, Kioi-inĩ kũromire, njĩra ciothe rĩu ndongĩhota kwandĩka. No Ngai ena hinya nĩ nicio. Hallelujah nĩma. Namba ya paybill nĩ 896332 896632. Nĩguo. Account name yetia ĩrandĩka wa Kioi. Wandĩka wa Kioi, ĩkarĩkia wa Kioi Medical Fund. Namba ya thimũ nĩ 0722 870 700. Nĩguo. Kibogo mũgwanja igĩrĩ igĩrĩ inyanya mũgwanja kibogo kibogo hatire yandĩke mũgwanja kibogo. Nĩguo. Na rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ arĩa makahota gũka no magoka tondũ ona kwĩrehe rĩ nĩ kĩndũ kĩega tondũ mbeca nĩ njega no itũmwo nĩ mũndũ ũtarahota no mũndũ ũngĩhota gũka reke akorwo agĩkinya nĩ mathaa thaa cigana igongona rĩu rĩa rũciũ rĩ rĩkanjia thaa 10 gũthiĩ nginya kĩroko igongona rĩrĩ rĩ ndinarĩhie mũrango ndĩraugire andũ maingĩre tũhũ nĩguo moke andũ ma Ngai maugaga harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hau nĩho Ngai ekaga atĩa akoragwo nĩguo tũngĩgakorwo twĩ ngiri 8 rũciũ Ngai ndangĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩguo ona ũngĩthirwo kũmwĩta na kũu maua kana mĩĩrũ tondũ haha nĩ ngiri 8 na kũu wĩ wika enda harĩa hena andũ aingĩ nĩguo koguo nĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ ndĩramenya ũguo na ndirarĩhia kĩrĩa mũndũ akorwo nakĩo agoka nakĩo ndĩna ageni arĩa maranjĩrire nĩ makorwo marĩ ageni na igongona rĩu nĩguo gavana gwitũ Mwangi wa Iria kabisa nyambe mũcokerie ngatho tondũ nĩwe wandutire kũrĩa ndakomete akĩretũma ambulance ikĩndwara Nairobi West nĩwe warutire wĩra ũcio wothe ndĩmũcokerie ngatho na mũgeni namba ĩmwe mũgeni namba 2 nĩ gavana wa Nairobi nĩonire social media-inĩ atĩ wa Kioi nĩ ahurũkĩte akĩũria andũ ake obici Kamande akuire rĩ akĩrwo ai tũtiũĩ akĩuga agerie kũhũra namba yakwa tondũ nĩ yarĩ nĩtũcemananganĩtie ahũra ĩkĩingĩra ngĩoya ngĩmwĩra niĩ ndikuĩte mũnene ndĩ wodi anjĩrire ndĩna andũ aingĩ mũno obici akwa attend no ndirahutia ona ũmwe I'm straight away coming there okĩra ikarana one good hour nĩguo ona rĩu gĩtĩra thacio au kũnengera kĩanda gĩa kũrĩrĩra nĩguo no nginya ũkarũgama nao ũcio ũngĩ nĩ senator wa Nairobi Sonko Mbuvi ũrĩa gĩtĩ kĩa gavana nĩguo mũrata wakwa onake nĩ mũgeni nĩguo koguo kũrĩa rĩu mbonero ingĩ twĩna Ndemethio twĩna Maiki Rũa twĩna Maiki Mũrĩmi twĩna Joseph Tutura twĩna Mũcemo na Kĩgia twĩna Rĩndo wa Jana Efa Maina Kĩgoco twĩna Lois Kim twĩna Gĩthae twĩna Sibisha twĩna Heze Ndung'u othe nĩ magoka Shirwa GP na Batibayo magakorwo kũndũ kũrĩa rũciũ no nginya andũ magoka na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩ wageithio nĩ wa gĩthomo wa Karia nĩ wageithio nĩ Samuel Muthondu na mauga Ngai arogũtũria onake hĩndĩ kũrĩ hĩndĩ ngoma mũhe endaga kũmũheneria agĩcoka wa gĩthomo wa Karia wa gĩthomo nĩ arĩ na problem ũyũ na twageririe andũ kũnyitana na rĩu nĩ mũndũ nĩ acokire gũtuĩka mũndũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ rĩu nĩ mũndũ niĩ ndĩraigua tũikaikare haha no ndĩrakĩrwo DJ onake okire wĩra na okire gĩbarũ nĩgetha hwainĩ ũkinye nĩgetha ũtare njata nĩeroga tare njata na kaĩ manya kũtara njata rĩu ũcio wa wĩra wa mweri ĩrĩ kwanja hakwa tuire ci hau nuthu mwaka tuonane mũthenya ũngĩ Ngai akũrathime Ngai nĩ mwega nĩguo na mahinda mothe arĩ gĩtĩ-inĩ amina mũtũrĩre mwana witũ hau ndingiuma nĩguo nawe mwĩroreri tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũrehaga njamba cia rũrĩrĩ nĩ amu aya nĩ aitũ na nĩ ngatho nĩwe wahoeire Kamande na tũgacokeria Ngai ngatho na tũkanyiha mũno na tũkamũria athiĩ na mbere na kũmũhotanĩra na nĩgetha amũtungatĩre onawe ũtaraigua wega ndũkamake we ũwĩ na mũndũ mũrwaru ndũkamake Ngai no ekũmũrũĩrĩra tondũ Ngai nĩwe rĩgĩtarĩ ũrĩa mũnene Ngai